Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 26. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano, nĩ mweri 21 mweri-inĩ wa Novemba. Maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ ithatũ iria ndĩ nacio, maũndũ maingĩ nĩ megiĩ mĩario ĩrĩa president araragĩria bũrũri arĩ kũrĩa bunge. Ĩno nĩ ĩretagwo State of the Nation Address. President nĩ abatiĩ gũkorwo akĩarĩria bũrũri rita rĩtinyihĩire rĩmwe oro mwaka, na ĩno nĩ State of the Nation Address yake ya gatatũ. Gaka nĩ kaũndũ karacokire kuonania harĩa bũrũri ũrĩ. President nĩ aratũtarĩirie maũndũ maingĩ, aroiga maũndũ marĩa bũrũri ũhotete gũkinyanĩria na matacũkia marĩa areka na kũrĩa arenda kũroria bũrũri, na ngathĩti nĩ iratarĩria maũndũ macio me mothe. Ngathĩti ya The Standard, ona kũrĩ ũguo, ĩroiga "Simply out of touch". Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ yathikĩrĩria mĩario ya president na yathikĩrĩria maũndũ marĩa maracokire kwario nĩ MPs, ngathĩti ĩrĩa ĩroiga twĩna atongoria mataramenya kũrĩa mũingĩ ũrĩ, twĩna atongoria mataramenya maũndũ marĩa marathĩnia mũingĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ ta atongoria mataramenya mũingĩ nĩ ũrathiĩ na mbere na gũthĩnĩka, na nĩkĩo ũraiguire MPs makiugĩrĩria makiugaga two term. Maya matirarĩ maũndũ megiĩ two term kana one term, nĩ maũndũ ma kũũria ciũria iria ciagĩrĩire, nĩgetha mamenye kana maũndũ marĩa mũingĩ werĩirwo maũndũ maya nĩ makinyanĩire. Na mĩario ĩrĩa ningĩ president ararĩtie, ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ nĩ mĩario ĩroreire ũma wa maũndũ. President nĩ aroigaga mĩtaratara ya ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ĩrathiĩ wega, ũma nĩ atĩ Akenya no gũthinĩkana mathinĩkanĩte. President nĩ aroigaga uchumi wa bũrũri nĩ warahũkĩte, ũma nĩ atĩ Akenya aingĩ nĩ gũthinĩkana mathinĩkanĩte nĩ ũndũ wa mathogora ma indo gũgĩkorwo no marathiĩ na mbere na kwambatĩra. Namba ya Kenya arĩa marathiĩ gũkoma matarĩte kĩndũ, namba ĩno nĩ kwambatĩra yambatĩrĩte, no president we akĩaria aroigaga maũndũ ma uchumi mathiĩte wega biũ, maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, kwanja macio nĩ number one. Ngathĩti nĩkĩo ĩroiga "Simply out of touch". Aya nĩ atongoria moranĩtwo biũ na kĩrĩndĩ na matiramenya ruo rwa mũingĩ. Ngathĩti ya Daily Nation nayo ĩroiga "Ruto's roadmap to Singapore". Nĩ kĩũria, kana nĩ kũgweta aragweta atĩ president nĩ atarĩirie wega barabara ĩrĩa arenda kũgereria bũrũri wa Kenya nĩgetha ũtue bũrũri mũtongu, no ĩgacoka ĩkoria kĩũria haha kĩanda, ĩkoiga kana kĩũria gĩkĩ ĩkoria, "Lofty dream", kana gĩkĩ nĩ kĩroto nĩ ũndũ ũngĩkinyanĩra? President aroiga nĩ gũgũbatara kĩgĩna gĩa ciringi tririoni 5 nĩgetha maũndũ marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩtua bũrũri wa Kenya bũrũri mũtongu macoke gũtuĩka nĩ megũkinyanĩra. Ciringi tririoni 5 ti mbeca nini, nĩ mbeca nyingĩ mũno. Nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩroiga kana gĩkĩ nĩkĩo kĩngĩgĩkinyanĩra. Ngathĩti ĩna rũgano tofauti no ngathĩti ya People Daily, na ngathĩti ĩno ĩroiga "Why Kenya's running mate battles still circle back to tribal divides". Ngathĩti ĩno ĩroiga maũndũ megiĩ running mate, maya nĩ maũndũ macokaga gũcoka mĩthingi-inĩ ya gĩkabira. Ũririkane running mate akoragwo agĩcagũrwo kũrũgama na ũrĩa ũrarũgama gĩturwa gĩa president, nĩgetha ũcio ũrarũgama gĩturwa kĩa president acoke gũtuĩka nĩ ekwĩmathĩra kura kuma gĩcigo fulani. Koguo running mate maita maingĩ ndakoragwo agĩcagũranio nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, hatirĩ wĩtĩkĩrĩku mũnene akoragwo agĩtwara metha-inĩ, akoragwo tu agĩtwara wĩtĩkĩrĩku ũrĩa wĩtagwo wa gĩkabira. Macio mana, maũndũ mothe nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Na twambĩrĩria na kũrikĩria ndeto toria ngathĩti ũmũthĩ nĩ imwe, wathoma ĩmwe na wathoma ciothe. Koguo ndeto no ĩno ya president na mĩario ĩrĩa araririe kũrĩa bunge. President William Ruto, na nĩ ngathĩti ya The Standard, President William Ruto mũthenya wa ira nĩ ararĩirie bũrũri gũtarĩria ũrĩa maũndũ maikaire na oho gũtarĩria mĩbango ĩrĩa enayo ya gũtwarithia bũrũri na mbere. No ta ũrĩa kũratanyĩtwo, President William Ruto nĩ ararĩtie mĩario mĩnyoroku mũno, na ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ president nĩ aracagũrĩte ndari iria egũgĩkorwo akĩinainia matũ-inĩ na maitho-inĩ ma mũingĩ, ĩrĩa ĩretwo selective truth, kwaria ũma mũcunge na kũrĩa kũngĩ akahithĩrĩra ũma. No mũno kũratuĩka mĩario ĩno yothe nĩ ĩratuonirie o ũndũ ũmwe, atĩ ĩno ĩrarĩ o mĩario ya ciranĩro, atĩ nĩ ciranĩro o ingĩ tũracokire gũtuĩka nĩ twerĩrwo o ciranĩro iria itũire. Gũtirĩ ũndũ mũnene ũrarĩ hau. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ maũndũ ma ciranĩro, no ciranĩro tũrathire na mbere na kwĩrĩrwo o ũrĩa president akoretwo akĩrĩra Kenya ciranĩro. President ararĩtie ndagĩka 90 iria mũng'ethanĩro ũracokete kuga atĩ gũtirarĩ ũndũ wĩ kĩene wa mũkenya, na atĩ president arokĩte kwĩhũrĩra karũheni, arokĩte kwĩhũrĩra karũhĩ na kwĩgathĩrĩria. Na mũng'ethanĩro ũgacoka ũkoiga atĩ president arokĩte kwĩgathĩrĩria na maũndũ hatakĩrĩ. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya mũng'ethanĩro ĩrathometwo nĩ Kalonzo Musyoka. Nowe President William Ruto nĩ ararĩtie na ũrikĩru maũndũ marĩa aroiga ekĩte, na no aracokire gũtarĩria maũndũ marĩa aroiga egwĩka kũgacĩrithia na gwĩka maũndũ maingĩ ma gũtwara bũrũri ũyũ na mbere. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ president nĩ arakĩhithĩte ũma na njĩra ya kwaga kũgweta kũrĩa Akenya mahinyĩrĩire mũno. Nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩroiga ũhoro wa selective truth. He kũmwe president arahithagĩrĩra ũma na ndanahutia maũndũ marĩa magĩkorwo atĩ nĩ mahutĩtie Akenya na njĩra nene mũno, maũndũ marĩa Akenya maratanyaga gũkorwo makĩigua, maũndũ maya matina maigua. Na gũtuĩka president nĩ aragwetaga maũndũ maya mamwe, ndaracokaga kũrikĩria kũrĩa Akenya marendaga, kũrĩa maraigua nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire. No kama kawaida, Ũyũ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩoneka mbunge ĩno. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria MPs nĩ maracokete gũbangwo nĩgetha makĩhũre rũhĩ na makoigĩrĩria, na haha MPs nĩ maracokire kũiguĩka makiugĩrĩria makiugaga two terms. Aya nĩo mabatiĩ gũkorwo magĩtetera Wanjikũ, nĩo mabatiĩ gũkorwo makĩmũrĩka thirikari, na ona matarĩ marathũrima ndũmĩrĩri ya president, tondũ ona matirakĩgĩte na kanya ga kũmĩthũrima. Aya nĩ MPs marambĩrĩirie kwĩgaragaria makĩanagĩrĩra gũkũ two terms. Haha hatirarĩ ũhoro wa two term kana one term, haha hararĩ ũhoro wa ũrĩa thirikari ĩkĩte, na president arataragĩria marĩa thirikari ĩkĩte nĩgetha mũkenya acoke gũtuĩka nĩ ateithĩka, na arataragĩria marĩa abatiĩ gũkorwo agĩka. MPs mabatiĩ gũkorwo makĩũria ciũria cia bata na kũmũrĩka ndũmĩrĩri ĩyo ya president nĩgetha mamenye harĩa bũrũri ũrĩ, no mũno makĩria nĩgetha mamenye kũrĩa bũrũri ũrorete. No kama kawaida, bunge ĩno nĩ bunge ya kũina gĩtiro, na nĩ maraiguĩkire makĩanĩrĩra makiugaga two terms. Akenya nĩ makinyĩte handũ makambĩrĩria kuga atĩ matireterera kĩndũ kĩkĩene, gũtirĩ kĩndũ kĩnene metereire kuma bunge ĩno. Ĩno nĩ bunge yacokire kwendia mũgambo wayo oro tene. Ona andũ aingĩ nĩ moigaga gũtirĩ bunge yanerigwo ta bunge ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩno nĩ ndeto ĩracokire kuoneka rĩngĩ mũthenya wa ira mũno. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga aya nĩ MPs maroneka nĩ monanĩtwo na mũingĩ na monanirwo na mũingĩ tene, atĩ ona magĩthiĩ na mbere na kũigua mũingĩ nĩ ũrakaya, aya nĩ andũ matarĩ na bata na makaya ma mũingĩ. Ona no wĩcirie andũ aya metagwo MPs matiikaraga kũrĩa mũingĩ ũrĩ. Korwo nĩ maikaraga kũrĩa mũingĩ ũrĩ, nĩ mangĩũĩ makaya na mathĩna marĩa mũingĩ ũragerera, no nĩ monekaga matigĩrĩ na bata mũno na ruo rwa Kenya. Mũkenya akoneka arĩ o wiki, na nĩkĩo MPs ona matarĩ marathũrima ndũmĩrĩri ya president marambĩrĩirie kwanĩrĩra maũndũ ma two term. Harĩo maũndũ ma two term nĩmo maũndũ ma bata gũkĩra maũndũ marĩa mũkenya aragerera. Tũgĩcoke ndeto-inĩ ĩno ya president, president we nĩ aratemanĩtie mĩbango yake mĩnene na akoiga atĩ ĩno nĩ ya gũtua Kenya bũrũri mũtongu, na ĩno nĩ mĩbango aroigaga no ĩgũkorwo ĩgĩthondeka mawĩra o hamwe na kũgacĩrithia mĩbango ĩrĩa aroigaga nĩ mĩbango ya infrastructure. Nĩ ararĩtie ũhoro wa mĩbango ya wongereri wa ikĩro cia thitima, na akoiga arenda gwaka ndamu 250. Aroigaga ici nĩ ndamu iria cigwakwo cirĩ nene na ingĩ cia gatagatĩ-inĩ, ndamu 250. Na no ararĩtie ũhoro wa kũrirũkia maũndũ megiĩ ngirigaca. Mĩbango-inĩ ĩgiĩ barabara, President William Ruto nĩ aroigĩte na mũbango wa kwararamia barabara 2500 iria cigũcoka gũtuĩka nĩ ciandandũrwo na gwĩkĩra rami thĩinĩ wa kilomita 28,000. No president nĩ aracokire aroiga atĩ ĩno nĩ mĩbango abangĩte gũkorwo agĩka kahinda-inĩ ka mĩaka 10 yũkĩte. Nyita wega, mĩaka 10 yũkĩte. No wega ũririkane President William Ruto ndarĩ na mĩaka 10 atigarĩtie wathani-inĩ wake. Hihi no maũndũ magĩcenjirie ta magĩgatiba, tondũ wathani wake tayarĩ nĩ ũgĩkoretwo ũthiĩte mĩaka 3, na ona angĩgĩcoka gũtuĩka nĩ ekũhotana tamu ya kerĩ, ĩyo tamu ya kerĩ nĩ ya mĩaka 5. Koguo president akiuga maũndũ maya arenda kũmeka mĩaka-inĩ 10 yũkĩte. Ũririkane president ndarĩ na mĩaka 10 wathani-inĩ atigarĩtie. Ona angĩthiĩ tamu ya kerĩ, nĩ kuga mĩaka 3 tayarĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũitĩka thĩ. Haha hakwandandũra barabara, president nĩ aragwetete barabara ya kilomita 170. Ĩno nĩ barabara ĩrĩa yumĩte Rironi ĩgathiĩ Naivasha, ĩgathiĩ Naikuru, ĩgakinya kũrĩa Mau Summit. Na ningĩ no ararĩtie ũhoro wa wandũri wa barabara ya Rironi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ. Nĩ bara ĩkoragwo ĩna mũhinyano mũnene mũno, kwanja wa makari marĩa metagwo maturera. Barabara ĩno ya Rironi gũthiĩ Mau Summit, gũthiĩ Mau Summit nĩ barabara ĩkoretwo ĩna ngucanio nene, tondũ ĩno nĩ barabara ĩrathondekwo na mũbango ũrĩa wĩtagwo wa PPP. Mũthondeki nĩ kwĩrĩtwo atĩ nĩ agacoka kũgathĩka ceceni cia kũrĩhia iria ciĩtagwo toll stations, na ici nĩ mbeca we mũkenya ũrĩkoragwo ũkĩrĩha hĩndĩ ĩrĩa yothe ũrahũthĩra barabara ĩno. Andũ aingĩ nĩ mokĩrĩre mũbango ũyũ, tondũ nĩ maroiga atĩ ũyũ no ũndũ ũmwe na kuoya barabara ya mũingĩ ũcoke ũmenderie mũndũ kĩũmbe. Na Kenya nĩ maroiga nĩ makoretwo magĩkĩrĩha igoti rĩrĩa rĩtagwo rĩa ũthondeki wa barabara, koguo ĩrĩ gũbatiĩ gũkorwo kwĩna barabara ya andũ arĩa matabatiĩ gũkorwo kana arĩa matarĩ na ũhoti wa gũkorwo makĩrĩha barabara ĩno ya kũrĩhĩrwo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na kũkĩrĩrwo mũno, no president nĩ akiugĩte ndeto ya barabara ĩno nĩ ndeto ĩkũrũmbũiyo na nĩ ĩkũrũmbũiyo na ihenya. Oho president nĩ aroigĩte kwĩna mũbango wa kwerũhia kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA, nakĩo kĩũndũ gĩkĩ gĩgatũcokeria memory cia ũhĩndĩ ũrĩa wĩtagwo wa Adani. Nĩ ũkũririkana maũndũ maya nĩ marĩ marikĩru ma ũrĩa Adani aya megũgĩkorwo makĩheo kĩharo gĩkĩ kĩa ndege, no president nĩ aracokire arakĩgweta, aroiga mĩbango ĩno ya werũhia wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA ĩno no mĩbango ĩrathiĩ na mbere na gwĩcirio nĩ thirikari. President no aroigĩte ũhoro wa gũtambũrũkia reri ya SGR nĩgetha ĩkinye nginya kũrĩa mwena wa Kisumu, na mũthia mũthia reri ĩno ĩcoke gũtambũrũka nginya kũrĩa mwena wa Maraba, na aroiga wĩra ũyũ ũrambĩrĩria mweri-inĩ wa Januari mwaka ũkĩte. Ũhoro wa ngirigaca, president nĩ arawarĩtie mũno na akoiga bũrũri wa Kenya nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩthiĩ na mbere na kũrĩra wĩhocio wa mbura, tũtibatiĩ gũkorwo tũgĩeterera mbura. Na akoiga ndemu ici ngũgwetete 250 ici aroiga nĩ egwaka nĩ igũteithĩrĩria maũndũ maya ma ngirigaca na maũndũ ma wĩhũnio wa irio wa kĩbũrũri. Ndamu ici ũguo president President aroiga aroiga nĩ igũteithĩrĩria maũndũ ma ngirigaca na mabango ya irrigation, na aroiga damu ici ciakinyanĩra mĩbango ya irrigation nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũtambũrũkio kana nĩ ĩgwĩkĩka thĩinĩ wa mũgũnda ũtanyihĩire ĩka 2.5 mirioni. No haha ha demu hena ciũria nyingĩ mũno. Maya nĩ maũndũ president ona agwetete mbere ya kũingĩra wathani-inĩ. Demu ona ici agwetete atĩ nĩ igũkorwo ikĩambĩrĩria, gũtirĩ demu ona ĩmwe yanambĩrĩria. Oigĩte nĩ egwaka demu ũtarĩte kuma iria nyinyi nginya iria nene. Oigĩte nĩ egwaka demu itanyihĩire 4,500. Thaa ici ũguo tũraria ũhoro wa demu 250. No mũno mĩbango ya kabere ya weki wa damu ĩno nĩ mĩbango yacokire gũcoerera na ĩgĩcoka kũrema nĩ ũndũ wa mbeca kũrĩ o tau tau. Kĩrĩa mũno andũ maririkanaga nĩ demu ĩtagwo ya Arror na ĩrĩa ya Kimwarer. President Uhuru Kenyatta nĩ arutĩte mbeca cia gwaka demu icio, no mbeca icio ciacokire kũrĩo tau tau. Na maũndũ maya ma mbeca ici atĩ cianarĩo cia damu nĩ maũndũ a Kenya mareyũria kana rita rĩrĩ, tondũ bũrũri ũyũ no ũrathiĩ na mbere na kuona maũndũ ma ngukumio, kana maũndũ maya mahota gũgĩkinyanĩra. Ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũngĩ president aragereirie na arahutĩrĩria, no kĩgirĩko kĩa Kenya haha nĩ atĩ President William Ruto ona ndanenda kũhutia mathĩna manene manene marĩa makoretwo magĩtũngio a Kenya arĩa maretha ũrigiti mahũthĩrĩte ũtungata wa SHA. President nĩwe warehire ũtungata wa SHA na arehire SHA oigĩte atĩ NHIF nĩ arĩ na mathĩna, na nĩ erĩte a Kenya atĩ mathĩna marĩa mothe mararĩ namo thĩinĩ wa NHIF nĩ megũthira hĩndĩ ĩrĩa SHA yacokire gũtuĩka nĩ yakinyanĩra. Nĩ oigĩte mũrigo wothe wa Kenya wa maũndũ megiĩ ũrigiti, atĩ mũrigo ũcio nĩ maũrwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra ũtungata ũyũ wa SHA. Kenya nĩ makĩrĩ na kĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ megũcoka gũtuĩka nĩ mekũrũmbũiyo. No ma nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ hĩndĩ andũ marĩ mathĩnĩka ta maũndũ na maũndũ megiĩ ũrigitani ta maũndũ marĩa Akenya maragerera mũthenya wa ũmũthĩ. Akenya nĩ maragerera mathĩna manene mũno makĩthiĩ na mbere na gwetha ũrigiti thibitarĩ-inĩ. Thibitarĩ itirarĩhwo na SHA na mathirĩ ma makĩria ma ciringi 75 birioni. Ona thibitarĩ nyingĩ mũthenya wa ũmũthĩ itirenda kũigua ũhoro wa SHA. Andũ nĩ maracokorokithio hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ kuga marenda ũrigiti marũgamĩrĩirwo nĩ SHA, na Kenya aingĩ maracoka mondo nĩgetha makorwo makĩrĩhĩra maũndũ maya megiĩ ũrigiti. Gũkinyĩte handũ nginya thibitarĩ imwe ikaremwo nĩ wĩra biũ. Thibitarĩ nyingĩ itirĩ na ndawa, itirahota nginya kũrĩha mĩcara tondũ wa mathirĩ maya matarĩ mararĩhwo nĩ rũhonge rwa SHA. Na ũma wa ndeto nĩguo ũyũ: SHA nĩ ruo, SHA nĩ maithori, SHA nĩ kĩeha, SHA nĩ gĩtango. Akenya nĩ gũthĩnĩka marathĩnĩka nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ wa SHA. No president akĩaria mũthenya wa ira aroigaga maũndũ ma ũrigiti, maũndũ macio aroigaga nĩ mega biũ. President akĩaria maũndũ maya aroigaga Akenya nĩ makoretwo meyandĩkithĩtie thĩinĩ wa ũtungata ũyũ wa SHA na makeyandĩkithia na njĩra nene mũno, na akoiga gĩkĩ nĩ kĩonereria maũndũ macio mothe nĩ marathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Maũndũ megiĩ gĩthomo president no ararĩtie, na o rĩngĩ haha president nĩ aracokire kwĩhũrĩra marebe na aroiga atĩ budget ya gĩthomo nĩ yongereirwo kuma ciringi 490 birioni nginyagia ciringi 700 birioni. Kaũndũ-inĩ gaka aroiga nĩ kaũndũ gekĩkĩte na mĩaka 2, na akoiga ũndũ ũyũ nĩ ũteithĩrĩirie maũndũ ma bata thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo ta maũndũ megiĩ wandĩkani wa arimũ na waki wa irathi. No president o rĩngĩ haha nĩ aracokire kũhumbĩra mathĩna manene manene marĩa me thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Ĩno nĩ sekta ĩngĩ ĩkoretwo ĩgĩcoerera nĩ ũndũ wa mathĩna, no president maũndũ maya ma thĩna ũrĩa wĩho thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo ndanenda kũhutia. Ũma wa ndeto nĩ atĩ thukuru ciothe bũrũri-inĩ no kĩrĩro kĩiyũire kuo nĩ tondũ thirikari nĩ yaregire gũtũma mbeca iria ibatiĩ. Mbeca iria ciĩtagwo cia capitation ikoretwo ikĩnyiha na ona rĩmwe ikaga gũcoka gũtuĩka nĩ ciatũmwo. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩnyihia mbeca cia capitation, kĩũndũ gĩcokete gũtũma mathukuru maingĩ gũgĩe na mathĩna, na gwĩ thukuru ona irarĩkirie tamu ya gatatũ itatũmĩirwo nginya thumu. Nĩ ndeto ĩyo president ndanetĩkĩra kũgweta. Aciari nĩo macokeirio mũrigo mũnene wa maũndũ megiĩ ngarama ya gĩthomo. Ũririkane aciari maigĩrĩirwo mũrigo ũyũ ciande-inĩ ciao o thirikari ĩgĩthiaga na mbere na kuga atĩ marĩhi matikongererwo. Koguo gaka nĩ kaũndũ thirikari ĩkoretwo ĩkiuga atĩ aciari matikongererwo mũrigo, no ma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ aciari makoretwo makĩongererwo mũrigo na makaigĩrĩrwo mũrigo mũritũ. Maũndũ maya nĩ makoretwo magĩthiĩ na mbere na kuoneka. Gĩthomo kĩa university nĩ kĩngĩ kĩiyũrĩte mathĩna, no macio mothe president ndanagweta. We aroigĩte gĩthomo kĩrathiĩ na mbere nywe, na aroiga maũndũ magĩrĩte kwagĩra thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. No maũndũ-inĩ ma economy, haha nĩho ũhoro ũrĩ. Reke njũke ngũtarĩrie maũndũ maya ma economy ta ũrĩa president aramagwetete na ũma wa ndeto harĩa Kenya marũgamĩire. Ngũka thutha wa ndagĩka ĩmwe. Gĩcoka ngathĩti-inĩ ya The Standard na maũndũ marĩa tũramũrĩka nĩ mĩario ya president. Ĩno nĩ mĩario ĩrĩa araragĩria bũrũri kuma kũrĩa mbunge. Nĩ ndakorwo ndatarĩria atĩ president nĩ aroigaga maũndũ marĩa ekĩte na akoiga maũndũ maingĩ nĩ maroneka magĩthiĩ wega, no ngathĩti ĩno ĩroiga out of touch atĩ maũndũ maingĩ nĩ maronekaga matirahutagia harĩa Kenya makoretwo magĩkaĩra, harĩa Kenya makoretwo magĩthĩnĩkĩra. Na ndakorwo ndoiga ngĩũka tũkũrora maũndũ megiĩ economy na haha. Haha nĩho ndeto ĩkĩrĩ, haha ha uchumi nĩho atũmĩte Akenya aingĩ makorwo mena makaya. No president o ta ũrĩa kũragĩtanyĩtwo, we nĩ aroigire atĩ ikĩro cia inflation nĩ icokete thĩ, na aroiga maũndũ ma kĩuchumi nĩ maroneka nĩ marathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, atĩ uchumi wa bũrũri wa Kenya nĩ kwarahũka warahũkĩte. Na aroiga maũndũ ma kĩmũhuko, aroigire macio nĩ kamiri, Akenya matirĩ na mateta maingĩ, maũndũ nĩ marathiĩ wega. Na aroiga sekta cia bata ta sekta ya ngirigaca na sekta ya ũthondeki wa indo, aroiga ici nĩ ciarahũkĩte. No ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩkoria, ũma wĩha? Ũma nĩguo ũyũ: namba ya families iria irathiĩ toro itarĩte kĩndũ, namba ĩno nĩ kuongerereka yongererekete. Ũma nĩ atĩ mathogora mothe ma indo nĩ kwambata marambatĩra, na Kenya aingĩ nĩ gũcoerera macoereire nĩ ũndũ wa ũrĩa matindĩkĩtwo nĩ maũndũ. Kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩa bata kĩingĩrwo nĩ kĩhũthagĩrwo famĩlĩ-inĩ kana nyũmba-inĩ cia andũ, households, kĩndũ gĩkĩ ngarama ĩno nĩ kuongerereka yongererekete. Macũngĩrĩro nĩ atĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩ igũrũ mũno, wa Kenya aingĩ matirahota gwĩkinyĩria, na andũ nĩ marecirĩtie President William Ruto nĩ ekuga maũndũ kana narĩ nĩ ekũgweta kaũndũ gaka ga kũhũthĩria Akenya ngarama ĩno ya mũtũrĩre. No aca, maya nĩ maũndũ president atanagweta, we nĩ kuga aroigire maũndũ nĩ gũthiĩ marathiĩ wega. Bei ya betũrũ ĩrĩ o igũrũ, na nĩ ũndũ wa bei ya betũrũ gũkorwo ĩrĩ igũrũ, maũndũ mothe magagĩcoka gũtuĩka namo nĩ mathiĩte igũrũ. Thitima bei ĩrĩ igũrũ, na Akenya aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ mena ũkunderu mũnene wa kĩmũhuko, nĩ matete wĩhotio wao wa kũgũra indo, purchasing power ĩgacoka gũtuĩka nĩ ĩthirĩte. Koguo Akenya aingĩ kwĩ indo mahotaga kũgũra, no mũthenya wa ũmũthĩ andũ aya matingĩhota gũcigũra. Andũ ona ũrĩa mekĩte nĩ gũcenjia macenjetie mĩikarĩre tondũ wa maica kũritũha. Hĩndĩ ĩrĩa maica maritũha, mũndũ he kĩndũ akoragwo nĩ aragũraga tene, kĩndũ gĩkĩ gĩgacoka gũtuĩka gĩtingĩgũrĩka. Kenya ũguo nĩguo mambĩrĩirie gwĩka, tondũ maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na kũritũha. Kĩndũ kĩrĩa gĩthũkĩtie ndeto ici ciothe nĩ atĩ mawĩra gũtirĩ. Ona andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra aya nĩ andũ marathiĩ magĩkayaga nĩ ũndũ wa gũkorwo mbeca hakuhĩ ciothe irathiĩ magoti-inĩ. Andũ arĩa makoragwo marĩ andĩke mawĩra, arĩa makoragwo na pay slip, onao no marakaya nĩ ũndũ wa magoti maya. Kĩũndũ gĩkĩ gĩgacoka rĩu kwĩhĩrĩria thĩna ũrĩa wothe wĩ bũrũri-inĩ, thĩna wa kĩuchumi. SMEs na ici nĩ mũri wa bata mũno harĩ ũthondeki wa mawĩra. Nacio ngathĩti ĩno ĩgatarĩria nĩ itindĩkĩtwo mũno. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ SMEs have been suffocated, atĩ SMEs nĩ gũtindĩkwo itindĩkĩtwo biũ nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Na ici nĩ mbeca cia bata cia kũruta wĩra, na itirona mbeca tondũ ona ngombo cia biacara gũtirĩ. Na SMEs, kĩũria nĩ gĩkĩ, ikũruta kũ ngombo hĩndĩ ĩrĩa thirikari yo nyene nĩyo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ bengi nĩ gũkomba mbeca? Nĩkĩo SMEs nyingĩ itangĩkorwo nĩ irona mbeca cia ũhũri wa biacara. Na SMEs nyingĩ, ngathĩti ĩno ĩroiga, nĩ gũthinĩkana ikinyĩte handũ igathinĩkana. Na thengia wa kwaga mbeca, SMEs nĩ ihanaganĩtio nĩ thirikari kũhĩtũkĩra kĩrĩa ngathĩti ĩno ĩreta aggressive enforcement. Hĩndĩ ciothe SMEs gũtindĩkwo mũno nĩ thirikari, abithaa a thirikari kũrekagĩrio SMEs na kũmatindĩkĩrĩria mũno, especially maũndũ-inĩ maya megiĩ magoti. President no ararĩtie ũhoro wa mĩbango ya solar, mĩbango ya nuclear energy, araria mĩbango ya geothermal, na aroiga atĩ ĩno nĩ mĩbango yothe ĩkũhũthĩra ciringi 5 trillion. Na aroiga haha atĩ ndarenda kũgathĩkĩra andũ magoti merũ, atĩ haha egũgĩkorwo akĩcaria njĩra ingĩ cia kũrehe mbeca icio atekũrehera Akenya magoti merũ. No tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩno ya mĩario ya president, na oho ngakũririkania rũhonge rũrũ rwĩtagwo rwa Unclaimed Financial Assets Authority nĩ rũhonge rwa thirikari. Rũhonge rũrũ rũkaga gũteithĩrĩria we kũnyitithanio na indo cianyu iria ciorĩte. Nĩ makoretwo mena rũndi cio gũthiũrũrũka matũra matiganĩte Kiambu County. Nĩ ngũkũmenyithia baadaye kũrĩa megũgĩkorwo, no mũno mweri 24 nginyagia mweri 28 Novemba magagĩkorwo kũrĩa Thika Stadium. Haha nĩho we ũgathiĩ na kĩbandĩ gĩaku gĩa kĩbũrũri nĩgetha wĩrwo kana kwĩ indo cingĩtwo cianyu mũtarĩ mwamenya ciĩkũ, na nĩgetha mũcokerio indo icio cianyu. Ngĩthiĩ na mbere na maũndũ maya megiĩ mĩario ya president, ataaramu a ikĩro tofauti rĩu nĩ mokĩrĩire mĩario ĩno ya mũthenya wa ira ya President William Ruto, na makoiga atĩ president gũtirĩ ũndũ mwerũ kana ũndũ weke nĩ arerĩte ya Kenya. Na makoiga mĩario yake, na gĩthũngũ maroigaga a short of facts. Short of facts nĩ kuga we ũraria maũndũ matarĩ na ũira, ndũngĩhota kuonania ũira wa maũndũ marĩa mothe ũraria, nĩ kuga no mĩario tu, kana nĩ kuga ũraria maũndũ matarĩ na ũma. Nĩ njĩra ya gĩtĩo kuga maũndũ marĩa ũraria ti maũndũ meho, ti maũndũ mama. Na njĩra nguhĩ, nĩ njĩra ya gĩtĩo kuga nĩ wahenia. Ataramu a maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ kwanja haya nĩo mũno maroiga atĩ president nĩ tararagia maũndũ ma bũrũri ũtarĩ wa Kenya. Ona maroragia kaĩ president araria maũndũ ma bũrũri ũrĩkũ, tondũ o marora maũndũ marĩa president aroigaga na marĩa mekuo kũrĩa ground nĩ maũndũ merĩ tofauti. Ataramu aya maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ mararĩtie ũhoro wa mathĩna marĩa mekuo, na makoiga mathĩna marĩa marathiĩ na mbere thĩinĩ wa sekta ya ũgima wa mwĩrĩ ti mathĩna manini, nĩ mathĩna manene. President mĩario-inĩ yake nĩ aroigĩte atĩ rĩu Akenya othe no mahote gũkorwo makĩamũkĩra ũtungata wa ũrigiti atĩ ona matarĩ na mbeca, atĩ ona mũndũ ũtarĩ na mbeca nĩ ekũrigitwo. Ataramu a maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ ona Kenya makoria kũ, tondũ andũ matirĩ maramenya kũndũ ũngĩthiĩ ũcoke ũtuĩke nĩ ũkũrigitwo. Utakĩrĩ na mbeca, tondũ onakorwo nĩ kandi ya SHA, ũririkane no mũhaka ũgĩkorwo ũrĩhĩte. Ndeto ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ndeto ĩritũhĩire ya Kenya mũno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ harambĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere ciĩgiĩ maũndũ maya ma ũrigiti. Koguo Akenya nĩ kũritũhĩrwo maritũhĩirwo na ngarama ĩno ĩgagĩcoka kũmakomera na njĩra nene mũno. Oro rĩu arwaru a mũrimũ wa cancer nĩ maroimĩrĩte barabara-inĩ mena mathũgũta na makoiga mathĩna marĩa maragereire maragerera. Akenya aingĩ thikũ ici kũratuĩka ona nĩo makinyĩte handũ makambĩrĩria kwĩrĩhĩra ũtungata wa ũrigiti marutĩte mbeca mĩhuko yao nĩ ũndũ wa gũtiganĩrwo nĩ ũtungata ũrĩa merĩtwo nĩguo ũroka kũmateithia, ũtungata ũyũ wa SHA. Nginya mandagĩtarĩ nĩ maroiga anga president araragia ũhoro wa bũrũri ũngĩ ti bũrũri wa Kenya, tondũ mĩario ya president ĩrakinyaga handũ ĩkoneka ĩgĩtwarana na ũrĩa kũhana hasa ũngĩgĩthiĩ kũria Kenya. Secgen wa Union ya Clinical Officers njĩtwo reketagwo George Gĩbore we aroiga maũndũ ma thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa sector ĩno, maya nĩ maũndũ mangĩaga kũmenyeka nĩ andũ maikaraga o boardroom. A Kenya nĩ moĩ thĩna ũrĩa menaguo, no mũndũ angĩgĩkorwo araria maũndũ maya mothe atũire boardroom ategũthiĩ ground kũmenya mathĩna ma Kenya, mũndũ no akorwo ndaramenya mathĩna marĩa a Kenya maragerera. Mũthenya wa iyo governors o enyewe nĩ mokĩrĩire mũbango wa gĩthirikari wĩtagwo wa UHC na moigĩte mũbango ũyũ nĩ thĩna mũtheri. Ona governors nĩ makinyire handũ makiuga nĩ mareciria kama mangĩtiganĩria mũbango ũyũ wa gĩthirikari tondũ ndũrateithia, na nĩ moigaga SHA ndĩmarĩhĩte kĩmanjĩka gĩtanyihĩire ciringi birioni 10.5. Acio nĩ governors maragia mũthenya wa iyo makiuga maũndũ maya nĩ mathire na mbere na kũritũha, ona no matiganĩrie mũbango ũyũ. Ndũmĩrĩri kuma rũhonge rwa SHA nĩ ĩronania atĩ ona gũtuĩka Kenya mirioni 27 nĩo meyandĩkithĩtie thĩinĩ wa SHA, andũ mirioni 5 peke yake no makoretwo mena mbeca makĩruta mbeca, maruta marĩa marutagwo oro mweri kana oro mwaka. Andũ mirioni 5 tu no makoretwo makĩruta mbeca, na mũno andũ arĩa makoretwo makĩruta mbeca nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo mawĩra, andũ mena payslip. Andũ a jua kali matikoretwo makĩruta mbeca ici. No mũno andũ a jua kali makoretwo makĩaga kũruta mbeca nĩ kũng'ũrĩka, tondũ no wĩkore nĩ ũraruta mbeca no wathiĩ thibitarĩ ũkaga gũteithĩka. Hĩndĩ ĩrĩa andũ mangĩgĩkorwo nĩ marathiĩ thibitarĩ, nĩ ũrutĩte mbeca na ndũrateithĩka, andũ aingĩ no mone SHA ĩyo ndĩramateithia na makinye handũ makorwo matiraruta mbeca cia ũtungata ũyũ wa SHA. Ũririkane andũ arĩa andĩke mawĩra aya matirĩ na wĩki, tondũ mbeca ciao nĩ kũrengwo irengagwo gĩkenge-inĩ. Macũngĩrĩro nĩ atĩ SHA ĩrogotaga ciringi birioni 6.7 oro mweri, no marĩhi ma thibitarĩ marabatara gũkorwo marĩ ma ciringi birioni 8.7 oro mweri. Na nĩkĩo Dr. Brian Shenga wa Rufa aroiga SHA ĩrorete gũkoboba, na hĩndĩ ĩrĩa kũngĩcoka gũtuĩka atĩ mbeca iria irarogotwo nĩ nyinyi gũkĩra mbeca iria irahũthĩka, kĩu nĩ kĩũndũ gĩtangĩhota gũgĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Hau nĩho hetagwo hathara. Ataaramu a gĩthomo nao na mũno haha nginya arimũ nao nĩ marokerera mĩario na ya President William Ruto. Nĩ maroiga gũtirĩ ũndũ mwerũ na mũnene maraiguire mũthenya wa ira, na atĩ president nĩ aroreire mathĩna marĩa mothe me thĩinĩ wa sector ĩno ya gĩthomo. President nĩ aroigĩte ũrĩa andĩkĩte arimũ aingĩ mawĩra, na aroiga atĩ nĩ ongereire kĩgĩna kana nĩ ongereire budget thĩinĩ wa ministry kana tuge sector ya gĩthomo. No arimũ maroiga ona gũtuĩka nĩ mandĩkĩtwo mawĩra, mandĩkĩtwo wĩra wa ibarũa, mandĩkĩtwo mawĩra ma kandarathi, na gũthũkia mũno kũratuĩka arimũ 20,000 kandarathi ciao nĩ gũthira irathira mweri ũkĩte. Na ndeto ĩno president ndanagweta. Aya nĩ arimũ mandĩkĩtwo wĩra wa ibarũa, kandarathi nĩ gũthira irathira, koguo matigakorwo wĩra Januari. Arimũ 20,000 nĩ mareciragia president ndeto ĩyo nĩ ĩgĩkorwo akĩgweta, president ndanamĩgweta. Oho president nĩ aroigĩte rĩngĩ ũhoro wa kwandĩka werũ arimũ 24,000, na aya maracokire gũtuĩka mekwandĩkwo mweri wa Januari, ona gũtirĩ na mũndũ ũĩ kana aya nao mekwandĩkwo permanent kana megũka mandĩkĩtwo marĩ o ibarũa, kana gũtirĩ mũndũ ũramenya kana nĩ aya maranina kandarathi megũgĩcoka gũtuĩka nĩ merũhĩirio kandarathi ciao. Thaa ici ũguo acabithia a mabuku maroiga matingĩcabithia mabuku matarĩhĩtwo thirĩ wa ciringi birioni 11. Ũguo na thaa ici ũguo tũraria gũtirĩ mabuku ma grade 10, na bado ndeto ĩno president ndanamĩgweta. Arimũ thaa ici ũguo kũratuĩka ona matiũĩ magathomithia grade 10 na kĩ, gũtirĩ na teaching materials. Maũndũ maya mothe matirĩ marekwo, na tũraria ũhoro wa mweri ũmwe tũkorwo tũgĩcoka gĩthomo-inĩ. Grade 10 nĩ gĩthomo gĩgũgĩkorwo na mathĩna tondũ nginya gũtirĩ na mabuku. Ũguo arimũ me nduma-inĩ, aciari me nduma-inĩ, na maũndũ maya matirataũkĩka wega. No ũndũ ũrĩa hihi mũnene nĩ ũndũ ũragwetetwo nĩ Willy Kuria. Kuria nĩwe chairman wa ngwatanĩro ya arimũ anene a mathukuru ma secondary. Kuria aroiga nginya thaa ici atĩ thukuru ona itirĩ na ũmenyo wĩgiĩ pathways iria igathomithia. Ũririkane CBA ĩkoragwo na pathway ithatũ. Thukuru kũratuĩka ona itiramenya wega harĩa irĩ, na Januari nĩ twetereire ciana igathiĩ thukuru, na nĩ twetereire atĩ ciathiĩ thukuru nĩ igagĩkorwo igĩthoma. Ona Kuria aroiga matirĩ na ũtheri wĩgiĩ ũthurania wa arutwo arĩa megũgĩkorwo kana ũrĩa megũgĩkorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa senior school. Na maya mothe magĩthiĩ na mbere, ũririkane wagagu wĩgiĩ kama ya ũrigiti wa arimũ onaguo no ũrathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Arimũ mbere mararĩ rungu rwa Minet, no aya othe rĩu kandarathi ĩyo nĩ ĩthirĩte, maikĩtio rungu rwa SHA. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩrehe ngucanio nyingĩ mũno. No tareke ngũtarĩrie ũndũ ũmwe ũratuonagia atĩ ndeto cia president nĩ ndeto itaratwarana. President William Ruto we nĩ aragwetire ũhoro wa nyũmba cia raithi iria irakwo nĩ thirikari na aroiga ũrĩa nyũmba ici kana mĩbango ĩno ya nyũmba cia raithi ĩthondekete mawĩra. Mũthenya wa ira President aroigĩte atĩ mawĩra marĩa me thĩinĩ wa affordable housing atĩ nĩ mawĩra 428,000. No kiumia gĩthiru hĩndĩ ĩrĩa President arĩ kũrĩa Ikamba-inĩ e Makueni, President aroigĩte atĩ affordable housing ĩrehete mawĩra 600,000. Gĩkĩ nĩ kiumia kĩmwe tu maũndũ macenjia. Last week akiuga 600,000, mũthenya wa ira aroigire 428,000. Mwaka mũthiru President oigĩte affordable housing atĩ ĩrehete mawĩra 164,000. Ũguo President mũthenya wa ira arageragia kuga atĩ mawĩra nĩ mongererekete na mawĩra 264,000 na kahinda ka mwaka ũmwe. Rũhonge rwa gĩthirikari rwa ndari Kenya National Bureau of Statistics naguo rũroigĩte atĩ mawĩra marĩa mathondeketwo nĩ economy yothe, economy ya bũrũri yothe, atĩ economy ĩthondekete mawĩra 880,000, 782,000. Ũguo angĩkorwo mawĩra ma manyũmba nĩ mawĩra 600,000, nĩ kuga President aratwĩraga 76 ya mawĩra, 76% ya mawĩra mothe mathondeketwo nĩ sector ĩno ya nyũmba kana me thĩinĩ wa affordable housing. Koguo mawĩra macio mangĩ mothe maturanĩirwo magathondeka gĩkĩro kĩu kĩngĩ. No mũno ũririkane atĩ gũtirĩ mũndũ ũramenya kana nĩ mawĩra 600,000 marĩa President aragwetete kiumia gĩthiru kana nĩ mawĩra 428 marĩa President aragwetete mũthenya wa ira. Ũndũ ũyũ nĩ ũratuonia haha hegiĩ mawĩra marĩa mathondeketwo nĩ thirikari mũtaratara-inĩ ũyũ wa affordable housing. Ũndũ ũyũ ũratuonia maũndũ merĩ. Either thirikari nĩ ĩrahenania haha maũndũ megiĩ mawĩra, ũcio nĩ ũndũ wa mbere, kana wa kerĩ thirikari nĩ ĩrahenania maũndũ maya megiĩ mawĩra, tondũ tũtingĩrwo kiumia kĩhĩtũku nĩ mawĩra 600,000, mũthenya wa ira ningĩ twĩrwo nĩ mawĩra 428,000. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Mũcere ũrĩa grade 1 wa Pishori nĩ mũcere wĩtagwo Nice Pure Mwea Pishori. Aya. Oh yes, Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩhota gũtarĩrĩka. Agĩũka gũgũteithia no agere njĩra iria ona ũtatanyĩte. Kĩatũmĩire ndungata yake ihuru, kwarĩ nyoni nyingĩ, akiuga ĩhĩ ndungata ĩno yakwa ĩgũtwarĩrwo nyama nĩ ihuru na ihuru rĩrĩ rĩtikũrĩa. Rĩu ithuĩ ihoya ritũ nĩ atĩ onawe ũrotũmĩrwo ihuru. Yes. Nĩ harĩ ihuru rĩrĩ ũgũtũmĩrwo hihi rĩgĩtagwo njũgũna. Ihuru njũgũna. Kana ũtiĩno kana whatever. Gacũgũna ga tai. I mean, o ũrĩa ũrĩtũmĩrwo, Ngai agũtũmĩre ũteithio wake. Yes. Na to mũhaka ona ahũthĩre mũndũ, no ahũthĩre njĩra ciake o iria. Akĩũrĩ mbũrũ nĩguo rũroiga Ngai ndahũthagĩra njĩra iria twĩciragia. Ĩni. Rĩu ona no atũme mũraika unjuge maĩ. Ĩĩ nĩguo. Ĩni. Nĩguo. No niĩ ndakaunjuge ngĩonaga. Tondũ wona nĩ kĩ kĩũru. We imagine mũraika na ndaroneka arabu arũge ndemu. Ta gĩkunjugĩra rĩu ũrarigwo kaĩ maĩ marethamba. Although andũ nĩ maigaga andũ mena mũraika ũguo igana ũguo, no ngwĩciria ona ũngĩcemania na mũraika rĩ, Angĩtũmwo. Ona ndũngĩamba kũrũgamanga no ũgwe nĩ guoya. Ĩni ai ndũngĩenda. Nĩkĩo igua andũ arĩa othe manoimĩrĩrwo nĩ araika meragwo ndũgetigĩre. Rĩu nginya Mariamu nĩ gwĩrirwo eragwo ndũgetigĩre. Ĩĩ, tondũ rĩu wona kĩũmbe kĩna mathagu. Ĩĩ, na no korwo matirĩ na maitho ta maitũ, nĩ maitho marakia. No nake agĩũka gũkũ thĩ ũmenye no amake ta rĩu ta njĩra mũraika aumĩrĩre gĩthingithio rĩmwe ndekũmenya aratũmĩrwo ũ. One mũndũ ũyũ nĩ mũingĩ kĩroho. No nĩ mũingĩ kĩmwĩrĩ atĩ rĩu imagine atĩ ndĩnjiguaga Bible-inĩ he mũndũ wagianire na mũraika. Ehe, iguaga nũ? Ndiũĩ kana nĩ Bernard. Ndiĩ ndingĩririkana. Anga nĩ Bernard. Rĩu ta njĩra mũraika akĩgiana na gĩthingithia ũtukũ mũgima. Ndikuma haha ũtandathimĩte. Ndanyita harĩa ũroiga. Niĩ ndirauma haha ũtandathimĩte. Ũtandathimĩte. Ndona nĩ wambĩtie gũthoma Bible. Ĩĩ, ndĩrambirie. No ũroka. Oh yes, gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM tũgakwĩra karibu sana, thengio mũno nĩ gũcagũra Kameme, thengio nĩ ũndũ wa gũtua Kameme kayũ gaku. Niĩ ngetwo Gatonyi wa Mbũgua man. Yes, ĩno nĩ njamba karau nengere mwenjerere. Yes, nĩ ndakena gũgĩkuona oro rĩngĩ njamba mwenjerere. Njamba karau. Yes. Nengere Nengere karau mwenjerere. Nengere karau. Mothe no makwa. Nengere karau kenje. Yes. Na ngehoka kũrĩa ũkiumire kwĩna thayũ. He mũthuri wĩtagwo guka mwaganu. Guka mwaganu wĩna thayũ? Ĩĩ, kũrĩa Karura. Kana ndarĩ naguo? Ndiũĩ, no korwo nĩ araganire. Thayũ ũrora. Karĩ wa mwaganu wa gacara, ehe. Ehe, ngwĩciria ona ti rĩtwa rĩake. Oh. Rĩu nĩ ũrĩa agĩkinya handũ ngwĩciria akunda igĩrĩ ithatũ kana ona atakundĩte nĩ ũkuga nĩ ũgũtengemanĩria. Ĩĩ, rĩu agakinya handũ agetwo guka mwaganu. Athire ngũgeithie. Oh, ndĩgũkũgeithia nginya nĩ guka mwaganu. Ĩni, ĩni. Mũrĩonana. Rĩu niĩ ndĩramakire anjũrĩtie atĩrĩrĩ, rĩu gũgĩthiĩ kwaria na gatonye rũcinĩ nĩ wĩbangaga kana umaga o ũguo ta ndore? Rĩu mũthuri akinyĩte. Nĩma nĩ mwaganu. Mũthuri ũcio akinyĩte hau rĩrĩa ndakũria wake mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũtengemania ũguo ndacoka ndauga kĩboi ndakandigĩre kĩrumi. Atĩ kuma ũguo kĩ. Ĩ, ũguo ta nyamũ ĩno.